Kwarĩ na gĩkeno na ndũhio taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa Mwangi Kĩonjore kwamũrwo arĩ ta minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩonjori ũrĩa nĩ minista wa ũtambũrũkia wa mahinya egũkorwo rĩu akĩoya matamu ma ũtongoria ministry-inĩ ya ũrĩmi wona marĩtwa maya mahĩtũkio nĩ mbunge. Sasa tumeona Laikipia hatutakuwa na shida ya ukulima, fertilizer tutapata, ukulima itakuwa bora. Tumefurahia sana hiyo maneno. Tunaamini kwamba CS Kiunjuri atafanya kazi kwa bidii kushinda mwongo huo umepita, kwa sababu tunaamini kwamba CS ni mtu ambaye ana bidii ya kufanyia wananchi wa Kenya kazi. Aikari na atongoria a kaunti ĩno nĩ maraugire nĩ gĩtĩo kĩnene kuona mũtongoria wa bũrũri arĩ na mwĩhoko mũnene harĩ Mwangi Kĩũnjũri. Tumekuwa tukigojea na kwa hivyo siku ya leo matarajio yetu yameafikiana, na kwa hivyo tunamwambia asanti, asanti, asanti sana, na Wakenya wote tuwe na kitu, tuwe na umoja. Arĩa marendekithirio gũtuĩka maminista rĩu matigĩtie gũthimũrwo nĩ mbunge mbere yao kwĩhĩtithio kuoya matamu ma ũtongoria harĩ ministry iria megũkorwo magĩtungatĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtĩkaga Wanjogu wa Wachira.